570 5703131 account name ugekira pata shiringi igana rimwe igagusherera shiringi 150 tore igishiarire mundu witagwo John Kamau uria wake hotanira shiringi 150 namba yake gakirigana 661 na ni wega tukiaranirie nake nigetha tukorwo tukumenegereria besha ciake iria akihotanire guku thiini wa Kameme TV. Kamau we mwega? Dina hu. We mwanareko Kamau witu? Eldoret. The home of champions. Kune kwori. Nike wekaga ku Eldoret. Si nyandikitwo haha ndu twetegia gas. Oh, wira wa kwendia gas. Akinyetiru ni ongererekete bei? Ongererekete muno. Ni thiete muno ii? Tatutaririe kana no wathaka pata rucini rwo muthi no ria hi wakorwo gika. Ninguthakite pata. Jite kwa M-Pesa dekira pay bill. Dekira 570. 31. Niguo. Account dekira pata. Dato masigi igana rimwe. Na ni no sisi wangethe ndukireke ngunegererie mbeca ciaku. Ngukera muno. Shiringi 150 iria wehotanira. Thank you very much. Karibu sana. Urocionjorithia wega. No kigena muthenya mwega na ugithi na mbere na guthaka wahota kwihotanira oingi. Sawa, thank you muno. Asante. Ona imuroreri wa Kameme TV ndina inge ngunyitire gugurani wira wakwa ni gukuigira gacoka ngakunegereria ukaigithia na igana nigetha ikorwo iciaku shiringi 150 tugigithiaga na mbere na niwe ngagumenyithie ciigie Farm Hold Ventures Limited riu mena mugunda na ni mugunda mweru mwena wa Masinga Miados na ni phase 2 na broti cicie kilomita 1 kuma bara ya Rami ni cia 50 by 100 uranegerio na shiringi 100 besha farifari deposit urekera ni ya shiringi 50 ni urajiriria nayo icio igire ukariha gwa kahinda ka mieri 6 na ni maragikuhe discount ungikigura na besha cash kana munyitanite na kiama giaku ni muguko mugibashirirwo mukaheo discount na kwina rugiri kwina thitima kwina mai kwina maundu maingi mega muno makiria kuria mwena wa Masinga Miados phase 2 no wone broti ici muthenya wa Wednesday to muthi na Saturday na ni free of charge durarihio onake na wathie kuma thigire cia rucini ri makinya mathaa maraji ni ukuheo raji ndugukiona mugunda wi wa gatagati atari mubashirire no waranirie na Farm Hold Ventures Limited tondu wa mbere mena office kuria mwena wa Ruiru town na ni Doctors Plaza gorofa ya keri kungethanira na bengi ya cooperative kana umahorere thimu kugerera namba ciao cia thimu na ni cio ici 0704 554433 0704 554433 kana 0703 554433 ni Farm Hold Ventures Limited guiding you to own ni wega muno makiria ukeranirie nao nigetha ukorwo ukigia na mugunda kuria mwena wa Masinga Miados phase 2 kireke tuthi na bena kwaraniria na Joe na Grace tutanathie gukunda tumairi Joe Grace nyakugite o mundurume ni ari authority kana ni ari hinya niguo kana kuga gukaigwika na ngakiririe na kaundu kare ukugite ni muruthi uri ukoragwo thiini wa mundurume kaige ni kigitumaga hihi arume mekiraga ngufie oyo tu ya muruthi makaremwo hihi ni gwikira icigi ugire na ona kaige ona makaremwo gukorwo makiubuthora mundu ucio wi thiini mundu ucio rararama kana go represent ngai uyu wa mumbire guku thiini wa thi. I think ungimenyera kurwa bara muno ri hindi ciothe ona ungiona kindu kirahana ta kingituika threat mwiri waku udevelopaga maundu ma kwigita onoko ni handu ni toria tugaga mundu anarumo ni nyoka onaga ni mukwa ona kamukwa you know so koguo ri ni undu wa uria society igikoretwo no uria maundu makoretwo mahana ri mundurume hindi ciothe riu ringi ni akoragwo defensive hindi ciothe kindu gigiuka arenda ndari hatiri na gudu iri atiriri ati no aririte na mundu wake kana na the society in a polite way ni watho higo ciothe tareke ngwire and sorry to use this example taru kaigi ungikona thigari cia tagwo atia fanya fujo uone ungikona matengeretie mundu ni mundurume ungikona aya makoragwo barathi iguru na nyamu cia kuhiurio ngo mathiete oguo umenye ni mundurume uratengerio kaigi ungikona tairi ikihia handu ni mundurume uracino. I'm telling you most of the times ndenda kuga atiriri ni undu wa riu society gukorwo
environment ya mundurume gukorwo itari favorable mundu ucio riu kiria kihota ku manifest no the lion tondu hindi ciothe ikaraga in a fighting mode nginya mucii nora riu nginya mucii ri ndarahota gucenjia riu amenya atiriri hia fatie gukorwo na the face of a man fatie gukorwo ngeririte na ciana ciakwa nikio onaga muthuri ringi oka aingira nyumba kana gagioka kumutambirira uguo agagaikia ritho gagacoka riko ihenya ritho rika na gutiri undu augite no ritho riria muthuri ucio aikia mwana ucio mwana ni amenya maundu ti mega riu ri ni society ni uria maundu mahana and I think ni hinda ritu ta society Grace Destiny twanjie riu kumenya atiriri ona mundurume ni human being ni human being na njuge kaundu Grace Destiny augire atiriri ndikarehe on the other side ti mutumia wothe uriritaga na mundurume akienda kiria andu meciragia nikio rega kwi mundu thiaga akienda leadership are you together nake ti mundurume wothe uriritaga na mutumia ukoragwo humanizer humanizer ni kuga ni kiubani tatheria hau kururira ti mundurume wothe uriritaga na ladies ukoragwo kiubani neguo kuri mathiaga maga connect tondu he kindu araga thiini wake mundurume araga thiini wake tareke ngwire kindu agathie wetha he mutumia tareke ngwire kindu kimwe nonsense hindi ria Adamu njoke he karugano twaheo haha Grace Destiny hau no turute sadaka hau hallelujah haya creation ini ri ni hakinyire handu nigetha shaitani oke aheherere Eve nigetha mari ari itunda ri na atwarire muthuri we ri ndu andu meciragia ati itunda riu ati ni gutua tuire ati mari na hau gakona-ini ka mugunda ati nigetha atue conversation ya nyoka na mutumia yari na hau nigetha acoke atwarire Adamu Adamu ari hau ari ho thoma kirikaniro wega biu Biblia yugaga agicoka akihe Adamu otikumutwarira uria wari hau mari nake riu haha nyonaga atiriri ngigeria kuguthathaura uhoro ucio andu amatiaranagiria they were not in communication ni mahithanitie muthuri ari man's cave thank you hindi ciothe muthuri na mutumia kana andu me in a relationship matararaniria nyoka no iringira any man muthuri wothe utarariria mutumia wake he mutumia ungi arariria na hau mutumia wothe utararia na muthuri wake gwake nyumba tha ici hena mundurume ungi arariria tondu gap yo no nginya ihuriririo ni kindu nikio riri andu matararaniria ri hindi yo niguo mundu anjagia guka acereirwo tondu hena company ingi arageti na kuunja miario ria mutumia abatie kwaria every day no nginya ari miaria na ngiko ndararia na wewe muthuri wake ri no nginya ari tha mundu ungi wa kwaria na niguo na muthuri miario ria muthuri frustration kaingi athuri mapoaga frustration ciao na ambition tari gukiri andu gukiri atumia kana athuri makoragwo me very free guciana atumia angi cioneki ciao tondu iguaga ringi ciana mutumia ni kumu frustrate ona mwera we gutire handu urathi hau ri rekenjurie tondu no atucokerie ri kaingi muthuri ni ari role ingi ya kugitira kana go protect niguo na makiuga hihi ri na Grace no ndeithiririe igagatire ndiraga kumwira ati frustrations ciakwa nigetha ngitire mutumia uria mawigwi make kana emotions yake taru njoka kaunjire hawa-ine tiriri ngai ni ngonirwo milioni nona mutumia ahota kugurara kana make athuri hihi ni megwatagia ndirakwira ka ndiraraniria nawe nigetha wi mutumia ke adakae kugua frustrated mutumia ni ekuga uguo niguo no ni kwihitha kwihitha ku ni tondu wa riri ni gukuringana aiko ni mutumia wake ni wa gukua na ihenya agimuhe riboti teo ni ma ukua ngoro otiuge kwakire na ni gukua ni ndari oro wa gukua gwa biu ati sukari ukwa thoko na thakame ukambatha na kwenda tondu anjiriria stress ya kumutwara thibitari uwe ongerera stress iguru ri kamambia deal neno wika kuringana na uhuthu wa mutumia mundurume no age kumuhe riboti niguo namba 2 iria nene muno gukira eno ya mbere ni condemnation riria athuri aingĩ makiraga na ũhoro wao tondũ no arĩo nio mahitia no arĩo nithio kaĩ mũkĩigua atĩa ũgũkona gwaka ũgũrũkaga mutumia atumia aingĩ maikaraga na athuri na manipulation
na nĩ ngwenda kuga ũguo mũno. Athuri aingĩ mehithaga na makaga kuga maũndũ mao mama kũringana na ũrĩa ekuonithio nĩ mũtumia ũrĩa atarĩ hakiri. Mũndũrũme wothe nĩ endaga kuoneka ena gĩtĩo he mbere ya mũtumia wake na andũ arĩa mamũkoniĩ. Koguo mũndũrũme akwĩrutĩra njaga kanini ũguo akuonithia handũ ekire ũrimũ, my friend ndũgakindĩre ũrimũ ũcio. Ona ĩkorwo nĩ ũrimũ biũ, tafadhali ndũgetĩkĩre kũũhaka maguta, tondũ ũcio nĩguo mũthenya waku wa mũico kwĩrwo ũndũ. Wenda gũtũra waragĩrio, ikaraga ũkĩmonagia nĩ sawa. Reke njuge atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, mũndũrũme wothe nĩ acaragia mami he mũtumia wake. Acaragia indo ithatũ. Mũndũrũme acaragia mami he mũtumia wake na agacaria mwarĩ thĩinĩ wa mũtumia ũcio. Nĩ harĩ time ũbataraga kumĩra wĩ kairĩtu kanini nĩgetha maitho make makenere wĩthĩ waku, na nĩ harĩ hĩndĩ ũbataraga kumĩra wĩna ngoro ya mami nĩgetha one gĩthũri angĩkomera atuĩka frustrated kũu bara. Na coke ũkĩre ngũbia ya mũtumia. No atumia aingĩ maikara marĩ atumia throughout. Koguo wĩra waku nĩ gwetha the perfect man. Koguo akorwo ti perfect ndagakĩre hau okĩte ũũ. Koguo we ekaga atĩa? Akinya hau arega kwamũkĩrwo na imperfections ciake kana na mawathe make kana na mohũthũ make rĩ, aumagaraga agathi kũrĩa kũretĩkĩrĩka. Koguo athuri aingĩ mahingũkaga toguo Joe auga. Athuri aingĩ mahingũkaga nja kũrĩ andũ arĩa matamakoniĩ, tondũ gũkũ arenda gũikara mũrũthi nĩgetha mũkĩmũhe gĩtĩo, tondũ mũramuonia atĩrĩrĩ ũtarĩ na ũnene ũcio rĩ tũtikũĩ. Ona eko nĩ wongeka tatiga wĩtuire, you fake it nĩgetha wĩtĩkĩrĩke. Koguo akorwo nĩ wenda mũthuri waku atuĩke real na kwĩhothere ngoro na gũtuĩkĩre vulnerable, ĩtagwo gũtuĩka vulnerable. Muonie nĩ ũramwamũkĩra na maũndũ mothe, na muonie atĩrĩrĩ ũnene wake na gĩtĩo gĩake na gĩtĩ gĩake rĩ gĩtiroka rĩrĩa kũringana na mohoti make maika, kĩroka tondũ nĩ wewe, for who he is, not what he does, for who he is. Athuri aingĩ matiũraga nĩ kwenda, nĩ gũthi methaga mathiaga gwetha kĩhurũko kĩrĩa magĩte haha, tondũ haha matengeretio ta thia. Akinyagio na list ya mahitaji maya aremwo kũmiti, akerwo he niĩ ndikĩũĩ ũrĩa ngũgĩka nĩ ũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Mũthuri ũcio agatuĩka frustrated, tuĩka friendly, mũtuĩke ũrĩa ũngĩenda kamũriũ gaku gagatuĩkĩrwo rĩ, tuĩkĩra mũriũ ũcio wa mũtumia ũcio wa mũciari. Judika nĩ ũkwenda kuongerera ũndũ hau. Athuri kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ ona meigĩre maũndũ, ta rĩu agathiĩ akagũtha deal nĩguo akarĩa 300 kana 500. Hallelujah. Acoka oka mũciĩ agakira. Aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, niĩ hĩndĩ ciothe mutumia akwa ngĩmenya ndĩna mbia rĩngĩ ona nĩ karũni ndĩroya handũ na he kaũndũ ndĩrenda gwĩka, hĩndĩ ĩyo nĩguo endaga tũcenjie fridge. Imandi ciũkaga no anyita cigoka na rĩngĩ nĩ ũrona atĩrĩrĩ, azamani rĩngĩ nĩ ũrona atĩrĩrĩ, haha rĩ ti priority thaa ici tondũ ĩkĩrĩ ho, no anyita rĩu akabocwo gũkira. Rĩu nake akire nake mũtumia amenya nayo kiraga na maũndũ mako iroharagana, ũgagĩthiĩ ũgakĩanjia ĩkagwa. Rĩu gũtirĩ kĩndũ dangerous, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ ũgwati ta hĩndĩ yothe mũtumia mũthuri agoka ahotekete kana arucĩte bato na kũu nja, ũmũthekerere ta mũtumia, ũmũragĩra hau, ũmũranagĩrwo hau. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthekerera, ũninaga esteem yake yothe, ego yake yothe ũkamiunanga. Rĩu ũrĩikaraga na mũndũrũme nyũmba, a male who is not a man. Exactly. Na haha niho mũndũrũme some of the wounds kana maũndũ matukũ majeraha ma mũndũrũme, haha niho rĩu anjagia kũgurarĩra, amba akagurario mũciĩ. Yes. Aba akaguragĩrĩra hau rĩu maũndũ ta macio, gũka rĩngĩ nĩ make a stupid mistake, tondũ rĩmwe nĩ tũmĩkaga mistakes na mũkĩrĩ andũ na rĩngĩ rĩ nĩ kaũndũ rĩngĩ tũtanaiguithanĩria. Ta rĩu kaingĩ ona andũ makoragwo me maoni. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ haha ndaugire atĩrĩrĩ, atumia arĩa twahikirie ti akĩĩgu, ti akĩĩgu, nĩ andũ ona matũcindaga twĩ cukuru, harĩa niĩ ta rĩu harĩa airĩtu kadhaa ndirikanaga makoragwo mbere yakwa, na tondũ nĩ mahikirio nĩ andũ rĩ, matiahikirio nĩ magenius mothe. Harĩa mũndũ wombĩtwo na gatoro karĩ handũ karĩ kanyitanu hanini ũguo, kamata hanini ũguo, na akĩhikia genius ĩno ya mũirĩtu, mũndũ ratherera. No rĩu rĩ gatoro bogi no rĩu mũndũ ũyũ rĩ nĩ manjia gũka he kaũndũ marenda gwĩka mũtumia na idea ciake, na fiu ma mũtumia nĩ aramenya matweka ũguo
no tukugutha ihiga niguo no nake mundurume ni undu wa igo ri akauga ino ri ni ndiramenya ni guka my friend arakigirire indo tha ici akiri kamukunji tha ici akiri na guku industrial area aragika riu ukona ningi ni a despise ni agakurumirira woni wa mutumia niguo mutumia ngoro-ini akamwira atiriri ma fiu athi gute mbeca icio na ndiramenya no ikura nona ni amenya riu muthuri angigiuka defeated uguo riu turauga oke riu ahotekete uguo kana mutumia akimwire we githie we wiki niguo mundu ucio akanjia kuigua ndari supported reke advice mutumia ha tondu please to advice tureruta nginya uria tungikarania na muthuri uyu ude niguo muthuri uyu wagurara muthuri oka tondu ni waku na ndurenda akwiri gutire mutumia wendaga kuruzi muthuri wake ona aria matakoragwo mendanite no onaga nginya muthenya wa mathiko mundu akirira tondu he maundu tangi wish for your worst enemy koguo wendaga mundu ucio angicenjia you see na hane ho turabatara nginya men gukorwo twina psychology njega nigetha tukamenya onoko tutirarumirira woni woyu ri na twarumirira itu na ni yagwari hindi yo ingi ni ngamwira ni ngathikiriria na ni ngamenya andu aingi thaici ona matahitwo na magekwa ni mundu weritwo ni mutumia akerwo ni ndirona tari that is the right no ona make mistakes icio tondu no cire make ori ti hindi ciothe muthuri ari thina decision ya mutumia okay riu oka defeated ri ndukai kumunyararithia ndukai kumuonia ona ndeciragia na ndukamwithiria kwirire na ndukanjie kumwira ithe ndiakwirire mwire atiri riu tondu ni gwathi uguo ri ta riu ingikuhe ibuku ri ndi mwandiki wa mabuku ingikuhe ibuku uthome na ngwire ukarirehe tondu ndiri na copy ingiri ringi ndakuhete last time riria ndokire ri njuke ngore ndunoka nario ri ona ingikunegenia the whole day ibuku ritinoka koguo ni undu wa ku avoid a lot of drama ri approach ifati gukorwo iri hayayayaya he mundu ngwirite ni ngunengera no next time ugakiririkana ugoro cio ni wathira tutige ngui ungithoma Proverbs 20 verses 3 Proverbs ni ki thimo 20 muhari wa ithatu yugaga atiriri ni undu wa gitio mundu gwithema ngui tondu kirimu gitegagirira haro koguo he mundu ukoragwo agitengerania na tumaundu angipik twa bara koguo ni tutige guthekanirira nake muthuri the same ninge ti macindano meho atwaririkana atiriri mutumia muthuri guagwa ona ene wagwa hathara yake ni yaku koguo kumwira ati no ndirakwirite ugithekaga ni kuania we are not in the same team munywe thina wa opposition ona celebrate for what purpose no ni rugo ko ni mugutaho inyuere koguo ri munas uguo arauga be the mother at that point tadu on reke ngwire nonsense ona ungithie muturire okuhanire ati ukorwo ari bio hare ungithie kwi mamu wanyu aba agakurugira ukaria na agakuhe mwihoko ndakuragia ureciragia ati amuru wakwa koguo hau Grace Desiraugire ri hau tukururire tuge atiriri mutumia no muthuri no aretha amatha the small boy na mutumia capacity ndaugire hindi wengi mutumia ndugaikare hau uge ati ici ni demand nyingi muno you have that capacity ngai agikuhe wabici yo na njiraga atumia when God gives you an office you don't sit on the floor wikaragira gite no ka exercise authority ri ugetwa ya gite kiu we niwe wafamaga muthuri waku oke muhote kuona ndana thukuma we niwe ukumwira marucio gagithukuma we ona ngionaga we kwanza ona ndirenda wona tubesha thi driving tondu ndona ona ngari ni ukagura we ndirakiona no kiongerera kina ndirakiona na biashara yaku wa mwafamu uguo muruthi uria wanjagia kwarahuka exactly uhanaga tari tairi urahuhira uguo ikathie kioyekaga uguo muthuri ucio ni agakorwo no hoti wa gutuma ugatuika kiria ngai endaga ugatuika tondu uhoti ucio ni ukoragwo thiini wa mundurume wa gutua atumia ingi aria me in high positions no akwire ringi ni ari na inspiration either ya muthuri kana ya ithe there must be someone ni horo wa ma tondu ririkane atiriri o haria gucokete ha gutua marito ona riri ngai arehe mutumia mbere ya Adamu atakimurire ni wewe Adamu no yugire ni nyama ya nyama ciakwa na mahindi makwa aretagwo mutumia mundu wanja woman koguo mundurume no agutue kindu uguo njo aroiga kiaga na kana na ni wega kumenya ati ni wega kumenya atiriri we uramutua ni uramuteithia ugutua hindi uramwikira hinya nduramwikira hinya ambate wika hau aratwikira muthamaki ona we niwe queen
Thank you. Koguo muhotithie gukuhotithia. Ndeithia nguteithie. Yes. Reke ngururire hau auga. Reke ngururire hau auga nigetha thi na mbere. Niguo. Mutumia wothe wakaga so hard gutua muthuri muthamaki automatically atuikaga queen. Nini? Automatically gutire mutumia urabatara gwika campaign ya gutuika queen. Gutire mutumia urabatara gwika campaign atuike queen. Urabatara tu guteithia tondu wi muteithia muthuri atuike muthamaki automatically gwikiraga wabici ena resources ciothe ya queen. No ungi fight so hard as a woman at the expense of the man uri obati guteithia utuike queen, muthuri waku automatically ndatuikaga king. Actually taru atumia aria tui president na aria ngiri athuri ona ndumenyaga nikimekaga metago fast maraina ritwa mahetwo igwe ona ni gwetha ore first man ona ritara keingira riu no first lady tarora uria ritwa riu first lady harukanago reke igwe the office of the first lady. Yes, na reke nguteithie ni wona thiini wa witikio ira tukoragwo naguo na witikio wa Ngai ndiragweta ukristiano peke yake. Ni kuri office ya kuruirira justice kodo guothe na ringi mamitaga karma kuri undu andu mamitaga na ninjikirege tumuhinge tumaitho nie ni thomaga maundu roho-ini tukae kuhuthia oro uguo oro sino ndrawika abaito ni mutungatiri na ni wamya it can be by default. Yes. Ndakorora uguo no ni ndirona ni wira nganja cia kurigwa atiriri wina mutumia empower mundurume automatically atweka tondu hema ikagio nja ni horenda gukuonia nguonie uhoro we wigie maundu-ini ma ndenda kwaria ma uria guthia na mbere ri niguo no wikio nja no wega waku no gakuma thutha. Thank you. Riu tuthukume njikio nja wega wakwa kandeithia thikiriria ngwe getiga guthukuma ikarote guthukuma no which one is the choice enebo muthuri uyu ni ndimwenebo njoke gaikio nja no wakurie no nginya wikio nja niki ura expect guikio nja kiu ureriria no kio gigoka kiu uratanya nikio gigoka turage na reality uretwa suspect niki niki wetira mwekwirwo reke ngwire kairitu gaka ni wana maumirira niguo maumirira tiwe winamo no maumirira tiwe winamo uyu watua muthamaki ri no akoe na ngoro njega kana njuru niguo na gikoe wicked malicious ni agaguikia nja na maana ikio nja tutirauga matiana ikio nja no hau aikirio nja reke nguteithie no cuthiririe wone wega uyu wothe ugakuma thu ni uga flow out riri uria ungiari kuo guku wikuo ni ugaga gutuika wikuo to ni ugakuma thutha na ni ugatherema andu kambiriria haria wambiriirie. Amen. No ukiaga gwitikio guo ugukunja moko wikare thi na hihi no gukorwo ndungiana ikio nja koguo kirathimo kiria gikagia nakio ugutura uga kana hihi eka uria wothe ungihota na ninjiraga atumia do your best kihiko giaku kana muthuri waku kiria giothe ungihota gwika hinya waku wothe wa kumusupport uigirire hau uria gugathi na mbere thutha-ini tigana maumirira amure nie matanya makwa ri ni monga guciriria aikora atanya gugaikio nja umawoma Ngai ndakaga kwihokeka ni ugaikio nja kuringana na miria mandiko ma Ngai makiugite the expectation of the righteous shall not be cut short ati matanya ma mwihokeku matikaga gukinyanira koguo ri we wirutanirie he undu mwe gwenda gukwira ni unjugire atiriri either karma kana kirathimo kia Ngai ni cokagiria mundu kiu kiari giaku no ria guthia ni atiriri Ngai ni mwihokeku hau watigira na warekerio waikio thi haria ukaumirira wega uyu wa kurumirira wa ndanduku yaku no ukoneka koguo ri support mundu waku ni kuri angi mata supportekaga ahorera twambe tusiambe kwaria ciana naku ni hemeho oruta kuna ni wa Kameme TV turathie na mbere kwaria ciĩgie value ya muthuri thiini wa society ndereti yuite muno makiria na John na Grace ni matwira atiri kana we thiini wa kihikuri muthuri ni akoragwo agietha mami thiini wa mutumia wake ona kana kairitu kanini heriria riukaga mucii muhurange ni muturire kuunja we ni wega ukorwo ukimuhe comfort na ti ukimwira ati ndirakwirite ndugekio no nigetha ukorwo ukiarahura muruthire we thiini wake ndireti jaga muno
muno makiria kuria tukiri nginya live mwena wa Facebook na hau tukira ogayane na mundu ucio ngene tugithianga na mbere ndini ona mbeca ciringi 150 ngoigeire guku thiini wa Kameme TV wakwa ni gukunengereria na ni njira huthu muno makiria bici ngituka iciaku ni 57033131 iyo niyo pay bill number account name ugwikira Bata na cio ciringi ugwikira 157033131 wikire eta pay bill number yaku account ugwikira kiugo Bata na ciringi ugwikira ciringi 100 tu nacio igaguciarithiria ciringi 150 ukaigithia rigana ukagia ciringi 150 ni wega kumenyithia cio Greenland Housing Development Company Limited aria rumena ofa ya buroti cia kirima mbogo ni ofa njega muno makiria thogora ni ciringi 280 no ri wagura kashi buroti igiri hamwe urenderio na ciringi 500 koguo ukaheo change yaku ya ciringi 60 buroti ciri ndagika kibao tu kuma Thika town na ungenda kugura buroti imwe no ugure okahora na installments ukariha deposit ya ciringi 100 na ukaheo balance urihage gwa kahinda ga kameri 6 nduri wika tondu Greenland ni manyitanire na Equity niguo gukuhotithia na gukuhe mieke ya kurihaga okahora na ukariha wega utakiri na stress no waraniri na Greenland Housing Development Company Limited tondu riu mena ofici kuria mwena wa Githurai ni gia 44 na ni iguru wa Lexo petrol station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room nayo ni 408 no mahurire thimu kugerera namba ciao cia thimu nicio 0742 0742-819-000 ni Greenland Housing Development Company Limited where plots are truly affordable. Githomo ni gia bata muno makiria thini wa muturire wa mundu na ru no ugarure mwana muturire na kumwandikithia college kumuhe kothi egwikuria nayo no mwandikithia kuria Span Institute of Technology ru ni college ya kiriu kuria mwena wa Murang'a County o hau Keno mwana athomithagio to kuhituka kigeranio tu ni aheagwo technological skills agakiuma ku akiri njorua kothi iria kuria mwena wa Span ta cia business cia engineering cia accounting mathabu fashion na design arts and courses na craft courses ta welding ko gucinirira electrical wira wa thitima mechanical na tailoring na kothi nyingi mwana angeheo ku arutani othe ni qualified na igeranio nacio ni cia NEC intake ni rathi na mbere thaici na mwana waku ekuria ena kundu gwa guikara tondu mena hostel cia anake na cia airitu na ni marateithia muciari wothe guthomithia kuria na ihinda riria COVID-19 yukite na magakuhe magaguteithĩrĩria kimbeca no rihage utari na stress ndugakige mwana mucie tondu ndagire grade njega ya KCPE mutware kuria mwena wa Span na makwe okorwo na mweke mwana guthomera ku nigetha korwo na kothi wike arts and courses grade urabatara ni ya D- nigetha wike kothi cingi grade ni ya D kana D+ na nigetha wike diploma courses uretira grade urabatara grade ya C- kana guthie na iguru mekuria mwena wa Keno town hakuhi na Golden Palm Hotel na no mahurire thimu kugerera 0708 734 0708-734-848 kana umaririe kuria www.spaninstitute.ac.ke ni a hub of skilled hands kithio waranirie nao nigetha ukorwo mwana waku agithie kuria tuthi na mbere na kwaraniria na Grace Destiny na Jona tuguthita tugakiuga uhoro wa mundurume agagoka muci agakirigitwo na thaici njuri ngwenda twarie uhoro wa tondu we ni njui ukiri pastor muthuri gukorwo hihi ona ari mutongoria wa muci to maundu ma gugiethana ki ona gutongoria andu thiini wa kiroho no tutongoria turia hihi ri muthuri ri he bata tondu ona kirikano-ini twanona athuri makoragwo me nio mari priests na thini wa gikuya athuri ni maruta magongona no riu muthuri wa thiku cini arathi uguo agacungiriria horo-ini ucio no njuge toria ngugita hau kabere kuri mararuta wira ucio na wihokeku munene muno niguo mekuo tondu tukiri kuo koguo tutingidemonize kana tu bracket tuge ati matiraruta mekuo mareka no bado kuri yo angi nao makiremereirwo kuri ona angi makiremereirwo ugakora atiriri muthuri ucio ona ciana ciake ndangihota gucirathima na miario kana gucieta agacira reke inde muhoe tariu ni hari undu umwe ungenagia muno wa my biological father my father is my mentor, actually my primary mentor na nie ndirikanaga nginya ngithie cukuru
my father ndokagira utuku he's a retired teacher niguo etagwo Mr. Roa niguo Mr. Roa okagira atanathie wira tondu arutaga wira kuraihu ndokira ngithi cukuru agoka akanjigirira guoko akahoera riu nie ngithi ndirathi ndeihuritie muno na njuge atiriri it is the role of the father to call his son into maturity ni wira wa muthuri gwita muriu hari ugima thini wa ugima wake koguo nie no njuge ni ndatwikire mentored and I'm proud na I'm also doing the same to my son ndirahota tondu ngiheana kindu tari no njuge atiriri ndi hari riu hau hakuga muthuri ena role arapure muciini wake thini wa gutongoria family yake na thini wa kiunga maundu ma kiroho ti thoni muthuri kuigirira ciana ciake na mutumia wake moko akamarathima magithie wira kana magithi kuria marathi ti uru ti undu wa thoni nduratwika resa taru he mundu umwe itekuga ni wira uri kwarutaga uria mundu akikoragwo wira kundu kuraihu destiny ugacoka ugagiuka riu na andu akijiji magagigutia muno tondu ndugikoragwo ku maita maingi na akirwo kwari handu matanga makirwo ithe wangania gituhingire na mahoya tondu we tutikiri kwirigite utugeithie no gituhingire na mahoya muthuri akiwa acha ndirahoya aya akirwo he ithe wangania na andu agitindikwo biu ahoe muthuri ri akionire ni agitindikirwo muno akirire andu hingai maitho toho akiuga ngai tuoka mbere yaku twakiraki na muthuri agikira riu kuri athuri matoe nginya kuhoya na kuhoya to nginya urumaniriria ati ciugo nyingi uria uigua nginya mundu akihoya akaumwo ni ngoro no arie tu kiugo kimwe kia muthuri kuga ngai ni ndarathima family yakwa ndarathima mutumia wakwa na ciana ciakwa makiumagara ngai umahingurire mirango no mateithio magitire that is enough kugo the man niwe priest niwe muthinjiri munene thiini wa nyumba yake pastor atanoka kuma kanitha-ini okiarĩria andu akuri we no ubati gukorwo ukimarekereria na kirathimo na kirathimo kiu ngai ni aiguaga ciugo ciothe ciaragio ni muciari taru kuri andu marumitwo kana kuri andu manarumwo ni aciari ao na pastor akageria reverse gikarema ngicoka kimeko ukerwo coka kwanyu yani thie warie na thoguo umenye haria yes umenye haria hahingicana ka baba wanyu no wari ho you see yes riu ri andu ni mahetirie makiurira kanitha-ini muno makiriganirwo atiriri hena irathimo igiri na he handu ndirahunjagia he handu ndirathikanaga ira kuria kundu gwitagwo mwena wa Murang'a turaugaga atiriri ati hena irathimo igiri ciukaga thiini wa mundu ni undu wa kuririte na muciari wake wega kia mbere ni ugutura miaka mingi number 2 maundu maku ni marithiaga wega Muroreri wa Kameme TV tukire guku thiini wa studio citu na ntirenda kwaraniria nawe no ukorwo ugituhurira thimu nigetha hi ukorwo na mawoni maku kana wina kiuria kiigi ndere citu ya muthenya wa umuthi na bacitu cia thimu ci thiini wa maguru ma TV yaku hau thiini ukuona utuhurire thimu nigetha ukorwo hihi tukimenya mawoni maku ona ikorwo ukiri na kiuria kwi Grace kana kwi Joe nigetha tugigithie na mbere guku thiini wa Kameme TV ona kuri mwena wa Facebook no ndiramuona muno makiria muthiite na mbere na wikie muhwa wanyu ni wega ni ndiramuona ni gukorwo ngithoma amawoni manyu o tugigithiaga na mbere guku thiini wa Kameme TV na tugithia na mbere gakuririkania no ndirakunengeria mbeca kahinda gatakiri kuraihu ciringi 150 ria ndenda gukunengeria thiini wa ithariri na uguthie kura thiini wa mpesa yaku ugekira paybill na niyo 5703131 nayo account ukwandika kiugo pata nacio ciringi ugwikira 100 ukaigithia ciringi 100 account name ugwikira pata nacio nayo paybill ile ugwikira ni 5703131 ucoke ugikira account name eta pata nawe ukorwo na kanya ga gukigia na mbeca ciaku ciringi 100 ria 50 iria ngokunengereria guku thiini wa Kameme TV tunagethi na mbere na ndereti itu ndira kumenyithia cigie Penta Mabati Factory kambuni ikihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate ino ni kambuni itongoretie he uthondeki na wendia wa mabati nega kiheo ngerenwa ya Excellency Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe mabati maya ma Penta
nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 he engage ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ engage ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na magĩũkaga na marangi matigaine. Ningĩ nĩ magũthondekagĩra mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda, bata nĩ ũmahe gĩthimi gĩaku. Nĩ makũrehagĩra harĩa hothe ũrĩ Kenya handũ yarũma hatarĩ marĩhi ma transport na marehaga na thikũ 4 tu kuma wamahe order yaku. Nĩ ũrĩhaga 50% deposit, ici ingĩ magakinya mabati gwaku na gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya mabati iheanaga ũtungata ũyũ. Ningĩ no ũrĩhe na installments nginya ũkarĩkia, na warĩkia makũrehere mabati gwaku. No mahũrĩre thimũ kũgerera namba ciao cia thimũ na nĩcio ici 0700883399 kana 0711883399, 0700883399 kana 0711883399. Ningĩ no wandĩke email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Ni Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tũgĩthiaga na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Na Grace, ndĩrenda twarie ũhoro wa hihi mũtumia wĩna mwana, tondũ ti andũ othe makĩrĩ na athuri nyũmba, nĩ matwĩna atumia nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, hihi mũthuri agakua kana ũgekora wĩ single mother ũrarĩra wĩ wika. Hihi nĩ athuri arĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana ũcio mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũrehe nĩgetha makorwo hihi magĩkorwo makĩtongoria, tondũ nĩ baba wanyu nĩ arĩ mentor, no ũkomenta mwana ũyũ ithatũ kũrĩ ithaire kana nĩ ahurũkire? Kwĩna andũ aingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na no tuge ta rĩu ũguo kũrĩ andũ matarĩ na mũnyaka wa gũkorwo mena ariũ a nyina, rĩngĩ ona inyuĩ mwaciarirwo nĩ single mom na mũkererwo mũrĩ ciana cia airĩtu mũrĩ inyuĩ ika. Nĩguo no hatiagaga o mũndũ thĩinĩ wa society. Wega wa mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga nĩ atĩ ciana citũ kana mĩtũrĩre ĩrĩa tũikaraga nĩ communal, community based. Koguo nĩ ũkoraga nginya mwana waku akinyia mĩaka 3-4 nĩ ũtwaraga thukuru. No identify mwarimũ, no ũcemanie na pastor kana mũtongoria wa youth kanitha-inĩ. Gũtiagaga mũndũrũme handũ wanakuhĩrĩria mwana waku kuona mũndũ ũyũ ena interest na kana akwaga kahiũ. Mũtumia we ũrabatara kũhĩgĩrĩra, rehe mwana ũcio hakuhĩ, mũnengerage mũndũ ũcio, amba ũmenye wa mbere wĩigĩrĩrĩku wa mũndũ ũcio, tondũ ningĩ thikũ ici no gũthũkĩte, tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũthũkĩte. No nginya ũkorwo ũkĩmenya ũrehokera mwana waku. Nĩ kũrĩ matĩna ma mũtũrĩre marĩa o mũndũ abataraga mũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ fulani. Mwana wa kahĩĩ agĩkorwo ararerwo nĩ mũtumia wika, nĩ egũbatara kũgĩa na mũndũ muonagia arũme maikaraga atĩa. Thĩna witũ atumia rĩ, na atumia aingĩ nĩguo mahana rĩ, nĩ tũrĩ nĩ ũndũ wa mang'ũrĩka ma kũrakarĩra ũcio wakũteire mwana ũcio, tondũ ndwagĩciarĩte wĩ wika, nĩ kũrĩ na ithe wa mwana ũyũ, na nĩgetha ũkorwo ũgĩcaria father figure nĩ kuonania ndarĩ ho maica-inĩ ma mwana ũyũ. Tondũ no mũkĩhĩtanio na no ũkorwo ũtarĩ mũhiku, no ithe wa mwana ũcio nĩ onekaga ayoka kuoya mwana wake magathiĩ handũ, akorwo nĩ mũrako parent nĩ aroneka maica-inĩ. No rĩu athuri aingĩ tondũ nĩ gũtiga matigaga na magathiĩ, especially rũthiomi-inĩ rũrũ tũraria rwa Ũgĩkũyũ rĩ, nĩ kuonania wĩna marakara. Na maita maingĩ wĩra atumia twĩkaga rĩ, mang'ũrĩ ma gũkorwo mũthuri ũyũ ndaragũteithia kũrera, wĩkĩraga rũthingo. Nĩ ngwenda njuge ũndũ ũmwe, ko no kũhoteke, angĩkorwo no kũhoteke, mũthuri ũcio waciarire mwana ũcio angĩkorwo no ende we gũkorwo maica-inĩ ma kahĩĩ gake, nĩ wega ũmũreke. Nĩwe ũngĩenda mwana ũcio mũno gũkĩra mũndũrũme ũngĩ o wothe. Hena ũritũ mũnene mũno haha, tondũ aingĩ moigaga atĩrĩrĩ, arenda kuoyaga mwana na ndarĩ ũndũ amwĩkagĩra, ũguo arenda gwĩka nĩguo wa bata makĩria. Ona iko ndararehe kĩndũ akoya mwana agathiĩ oyage tu. Ĩni kamũracenjania na mbeca karĩ thũgũrĩ-inĩ mũrĩ. Ona kuoya no wĩra, ona kuoya kĩrĩ guo wĩra ũrĩa mũnene gũkĩra mbeca. Aca mbai mũhoe. Okay, fine, at least eho nĩ arerutĩra akoya. In fact ũguo areka kuoya rĩ, na gũkorwo na mwana ũcio rĩ, gũkĩrĩ na impact gũkĩra gĩtoero gĩkĩ ũrenda ũkĩrete mbeca angĩtũma. Ĩni no nĩ kwagĩrĩire nĩ wega hihi angĩka merĩ, angĩka merĩ nĩ wega, no kũngĩhoteka ndareka merĩ nĩ arenda gwĩka ũyũ ũmwe rĩ, tiga kwĩrũgamĩrĩra hau. Twanjĩ ithuĩ atumia Agĩkũyũ twĩ bunjo mũno, nĩ kĩanjĩkagĩra ngakũigua arĩtie na thoguo mwana kotoma, mwana hinyĩrĩka, ona to wa kahĩĩ nginya wa kairĩtu. Tondũ menye wa mbere mwana ũyũ ũramba ũkariganĩrwo kĩndũ kĩmwe mũciari, thakame ĩrĩa thĩinĩ wa mwana ũcio nĩ ya ithe. Rũga igũrũ gĩcokaga thĩ ndũngĩonoria buti nyanya igũrũ, ũcio nĩ we ithe. Na gĩko nĩ arenda gũkorwo maica-inĩ ma mwana ũcio, tiga kũingĩra gatagatĩ. Njĩraga atumia atĩrĩrĩ, maita maingĩ tũpanicaga arũme,
ati ndekuona ciana ciake na ndĩrona ndĩmwĩtĩtie mbeca thabarĩ igĩrĩ ndatumaga ndekuona ciana ciake ũreciria nĩ mũthuri gwa punish my friend no kwena ingĩ ciarĩte na kũu onaga ciana ici itirĩ ũngĩ tiga ũcio koguo ũkĩciria nĩ ithe wa ũrapunish nĩ ciana ũrahinyĩrĩria nĩ ũndũ wa sake for the sake ya ciana ici citeithĩke na igĩe na thayũ na maica balanced angĩkorwo ndĩrauga he kiugo ndĩrahũthĩra mũno intentionally angĩkorwo mũthuri ũcio nĩ arenda tondũ nĩ kũrĩ athuri aingĩ mũno matendaga ũngĩathire akĩhikania na hau na mũtumia ũrĩa ahikirie ndangĩenda kũigua nĩ aciarĩte handũ hangĩ nja koguo ndũngĩkorwo ũkĩrehe mwana waku thĩinĩ wa mũciĩ ũcio hau nĩho ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ the second level angĩkorwo ithe wa mwana ũcio ndarĩ maica-inĩ ndangĩoneka etha another man figure ũrĩa ũngĩrũgama ithenya ũngĩteithia mwana ũyũ kĩndũ kĩa mbere ngwenda kuga mũciari o wothe wĩna mũthuri kana ũtarĩ nake kana wĩ na mũtumia kana ũtarĩ reke itũtware ciana citũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ndorete ngarealize tarĩu ithuĩ kanitha gwitũ rĩ kanitha witũ wĩtagwo Harvest Family Church na kanitha witũ nĩ kũrĩ gĩtĩna kĩnene mũno kĩa yuthi gwitũ nĩ ĩkĩrĩirwo mũno na he ikinya nyonete rĩkĩtwo gwitũ kanitha imwana iria nyingĩ ciũrĩte na kũu na bangi na njohi nĩ irorĩra kanitha-inĩ na aciari amwe makagũrũka mũno reke hũthĩre kiugo ta makanitha mangĩ rĩngĩ akorwo mũciari-inĩ wa kanitha ta tuge for example kanitha waku wĩtagwo atĩa Wisdom Center mũciari-inĩ wa Wisdom Center no mwana wake ndarenda Wisdom Center aenda kũrĩa kwa Harvest nĩ kũrũgarũgagwo na nĩ kũdancagwo ũkaigua mũciari arũgama na gĩthũri akauga ndikana kũigua thiĩte kũu ũkona mwana ũcio rĩ nĩ aragirio pastor witũ nĩ ageragia getha aciari ona nĩ etana nginya mũcemanio etagwo Pastor Jimmy wa kũrĩa Rũngai na nĩ my brother in law bado nĩ etaga aciari na kamera reke ndĩmwĩre mwana ũyũ wa mũgiria gũka kũrĩa arakenera ndũkũmũrazimisha gũthiĩ kũu ũrenda tondũ ũma nĩ atĩ agagoka gũkwa ndarenda gwaku ndegũthiĩ kũndũ na ndũngĩmũhũra nĩ kwaga gũthiĩ kanitha mũndũ mũgima nĩ agimarire koguo rĩ reke tũtware ciana citũ nyũmba ya Ngai na ũngĩkorwo mwana waku he kũndũ arerirĩria makĩria ũkona nĩ agũteithĩkĩra kuo makĩria mũriris nĩgetha athiĩ akũrĩre kũu kĩndũ kĩmwe nyonete nĩ atĩ mwana wothe agĩthiĩ kanitha akorwo agĩetha indo cigana ũna to kiugo kĩa Ngai athiaga kũgĩra kũrĩ ciana ithiaga gwetha fatherhood ĩyo tũrauga wewe mwana wa mũtumia na wĩna mwana waku wake mwana na mwana waku nĩenda gũthiĩ kanitha-inĩ ũkona nĩendete pastor mũno mũtindĩkĩrĩrie kiu ekuoya kiu aroya ũmũthĩ na rũciũ gĩtigũthama mũtũrĩre-inĩ wake hena ciana nyingĩ mũno iroga magĩkauga atĩrĩrĩ niĩ tiga nĩ mwarimũ wakwa wa gĩthũngũ tiga nĩ mwarimũ wakwa wa mathabu tiga nĩ fulani tondũ niĩ he mwarimũ Mr. Bogu warĩ wakwa wa gĩthũngũ primary school he ithenya rĩnene mũno arũgamire mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ atũmaga ndĩigue ndĩ mũndũ kũrĩ atũmaga ndĩigue ndĩ mũndũ kũrĩ mũno nĩ ndahĩtũkaga gĩthũngũ na nĩ atũmaga ndĩigue ndĩ mũndũ kũrĩ nginya mũthĩ ndirikanaga Mr. Bogu na nĩ mũndũ wothe ũranjĩrorera wĩ Mr. Bogu ũmũkinyĩrie riboti ĩno nĩ ngenaga mũno na ndĩmwendete koguo rĩ reke mwana angĩkorwo nĩ kanitha-inĩ kana nĩ cukuru father figure warona reke anyitane nayo he kĩndũ kĩ thĩinĩ wa mwana na he ũndũ njukaga ngoiga atĩrĩrĩ mwana angĩciarwo na arekio ũguo rĩ no age gũkorwo rĩrĩa kwagũrire no he kĩndũ gĩtangĩaga kũ develop ako nĩ mwana wa kahĩĩ kana areretwo nĩ single mother kana areretwo no he mbegũ ya ũndũrũme ĩkũraga tu kĩrĩa ĩkaga nĩ gũkũra ĩtarĩ strong no ĩrĩkũra koguo korwo no hagĩe mũndũ wa kũmĩikagĩria gathumu to nginya atĩ yĩthiaga ikarage na mwana ũcio no akorwo nĩ onekaga once in a while agoka intentionally mahinda marĩa arahũthĩra na mwana ũcio nĩ aramenya ndoka kũ empower mwana ũyũ ndoka kũmũhe ciugo cia bata na inyuĩ uncles angĩkorwo wĩ uncle biũ na nĩramenya mwarĩ wa nyũkwa nĩ arĩ ciana na mwana wa kahĩĩ tiga mũrumaga tondũ aingĩ nĩo marumaga ciana icio nĩ ũndũ wa kuona ta mokire kũgaya igai rĩao tondũ mamu wao ndahikire please rũgama ithenya rĩa mwana ũcio ta baba mũteithĩrĩrie bring up the man in this boy tondũ rũciũ ũrahota gũgakena nake agĩteithia ciaku njuge atĩrĩrĩ he kĩndũ twendaga kũrora mũno beyond maũndũ ma mũtũrĩre ũyũ wa kawaida maũndũ ma thĩ ya kĩroho rĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na haro nene ĩrongoreirio mwana wa kahĩĩ nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na haro nene ĩrongoreirio mwana wa kahĩĩ karĩ kĩ gĩkĩ akoragwo akuĩte kĩa bata tondũ ũngĩrora wega mwana wa kahĩĩ nginya thĩinĩ wa mũciĩ ũkĩharagana tau toguo ndauga ndaiga wega mũno mũirĩtu angĩciarĩra mwana kwao aciare tũirĩtu tuoyagwo wega mũno tondũ nĩ njohi theri ĩno ĩgoka no kũhĩra nĩ mbũri me hakinya harĩ nĩ mbũri meci gĩcanĩre ngĩti-inĩ mũirĩtu athiĩ mbũri cingĩre no kĩmwana kĩanjagia kũmenwo nĩ arĩa marĩ a mũciĩ ũcio
tondu kionekaga gi threat ya uga kugaya mugunda na no korwo gikombo koguo githio na gitigakorwo kuu koguo mwana ucio gutura muhotomu na he damage gwikwo tha icio itagacoka guthondekwo rekei tucuthiririe tuone na niho muthuri utagwo Samido arainire araiga ati haya according to Samido jo bana swe hallelujah he mundu etagwo Samido he mundu etagwo Samido araugira ati ngoria tohetu itugutwiku maito kereraga kumenyage urarera muthuri wa mundu no karera ithe wa mundu thiuti uguo tondu gutiri turatiri hamatha maitu ni mahanyukite wino ndungigera gututirihera naguo na ni njui ni guthie ndirathi mwirari wa Kameme ndaigatwo undu guku ona ibere ona ningi ke tutukuiga tu hamwe tora matha maitu ni mathira tuthiuru tungigika tondu tutingigitura guku mutumia he muthuri waku gitio tiga kumucenjaniria gitio na maundu mari areka we muhe gitio giaku mari areka tigana namo muthuthuria wa ngoro cia andu ni ari guthuthuragiria na ni ari hakikishaga ni wakena to ni wa play party yaku muhe gitio mwende mutungatire mumenyerere ika maundu mari mothe ubatie gwika marigiririo Ngai ni ari kuhekeria giaku na we mundurume muruthi uyu uratwerwo mucomoraga ukawikira pause mode ati niguo gutura ri tugerie kugarurira ona yo ngiuka wi mundu ugukiamukirwo ta mundu tondu woka ta muruthi tukweherera ndwara ciaku na magego koguo hindi ngi mundurume ni urenda kugucio hakuhi no twikirwo mami ni mutumia uyu no thathayo kihara ndugiuke wi mundu thioka wi muruthi ni no himberie muruthi koguo please oguo twerwo ni muthuri ugwitwo Njũ reke tukare tugicenjagia mothio na ithuĩ atumia reke tomokagire uthio uria woka na gitio kiaguo njitagwo Grace Destiny Grace Destiny YouTube, Grace Destiny Facebook. Na namba ni 0724 537 530 0724 537 530 jikaraga Naivasha no ni njokaga Nairobi rita rimwe wiki koguo no ubange uria tukuonana na mbeo ndakuhe bahura ndagakuoya andika message gutire message itacokagia thank you Bwana Jo yes tutirihire tabarira na kaundu kamwe ngienda kuga kana mere na njira ngui no kimere ona we ri Wisdom Center iku riu ni ngwenda kuga Wisdom Center tuitaga Transformation Center Church the Wisdom Center to no tuikaga trainings Wisdom Center ni ya trainings Transformation Center Church ni kanitha joke njugi atirire njitikirie njaririe mutumia ucio hurting mutumia ucio ura bleed ni maundu maria agereirio ni mundu ateithiria agituika muthamaki agicoka akimurekania gutire njura na Ngai ti muri ang'uru Ngai ucio wonire ugika uria wekire ugiteithia mundu akiambata akinya haria gacumbire-ini akiguithia ngathi Bishop Mark Kariuki augire undu mwe no kingenia uma augire success is climbing up the ladder now and when you look around you can see your family success ya mundurume ithimagwo na family iria arizite koguo we mutumia warutire wira waku Ngai no ari kurathima hinya ucio ni Ngai wakuhete ndwari waku no to ri ungiteithia mundu wa na hau neighbor kana uteithie mundu ungi koguo koguo wekire uria wabatie gwika ndukaiwe we guilty ndukauge korwo ni ndoi tigira hau Ngai no agatuma mundu akurute hari uri na agukinyie hari urenda guthie finally njire muthuri uyu nake ukaga thukitie thura hindi ciothe please mundu uri uradiru nake ni a human being ti nyamu koguo tiga gutuika aggressive hindi ciothe horeraga rimwe akona the other face of you njitagwo Joe Wisdom na nitucamanagia haria Facebook at Wisdom Talks Facebook Wisdom Talks YouTube Wisdom Talks Joe Wisdom Talks then namba yako ngenda kunginyira ni undu wa matarani twikaga counseling na twikaga training temo ingenda we wike itago personal branding kwimenya utige guikara ta commodity uikare ta brand 0723 781 351 0723 781 351 gawamu wa murathime na mugena wiki njega Thank you muno Joe na Grace ni guka guku acoka na Naivasha mageithie na ukagithania kuria Wisdom na Transformation Center asante sana munareri wa Kameme TV ngakihoka ati no wakorwo ugithoma undu umwe kana mere ona ikorwo hihi no kuririkanie tondu turi andu ni tuikaraga tukirikanagirwo na ni twendaga tugaikara tukiririkanagio nigetha thabari citu cia ndugire tukiri nacio cigagithie na mbere ciagirire muno makiria ni ngatho niwe wathi na mbere na guikarania na ithuĩ na Ngai
ndirikania ndina ndagika nini tu nigetha ngunegerie mbeca ciaku ciringi 150 ndenda gukunengereria guku thini wa Kameme TV ngoretwo ngunyitire ni guthie kura thini wa thimu yaku ugekira pay bill ya 5703131 account name ugwikira Bata nacio ciringi ugwikira 100 5703131 account name ugwikira Bata nacio ciringi ugwikira 100 na ni no sizi wangethe ngakunengereria ciringi 150 mbeca farifari 5703131 account name ni Bata nacio ciringi ukaigithia 100 igagiguciarira ciringi 150 guku thini wa Kameme TV ndirakunegeria kahinda gata kiri kuraihu. Oh yeah. Yes. Na brio manegerete indori. Karibu sana. Thank you muno. Niguo. Na atia mundu atigaga guikaraga muthia mucii ta witari we kiria muruthi gwaku. Rimwe kirage rimwe na rimwe kiria iyo ya ngufio ya muruthi ri kana uthi wa muruthi ni once in a while. Tondu ngia gwika uguo ri. Ni. Rimwe ne hotho. Ona were okwa ngufu iyo. Ithiti yoga rimwe na rimwe. No, ni once na while. Tiko ciothe. Nkwagiriirwo rimwe ugagicenjia no rimwe gakorwo gikiria. Yes. Uria mwendaga kuigua by the way nete mwendete kuigua muno ni gukurikana na tikwa mutakaya ni atumia ni matiganete riu ni ndahota gukorwa ingiendete kuigua na wakwa kwiri ungi kuguo mundu ni amenye wake riu internet wendete muno riu ni ruga yakwa ya wendo ni no ngondere habita no ngondere habita hapo ino kweri shalai no kira ndo ingi maybe mangienda gukwira gaciugo icio ni kuri language of touch you know ikara tu hau uguo yeah okay yeah ni sawa chamune igwe horo cio nginya njira ni twambe tumemenyithie kuria tungihuruka tutekuonekana niguo riure ndukirege memenyithie horo ya Farmhold Ventures na Farmhold Ventures Limited mena mugunda mwero project mareta masinga minyados phase 2 na ni kilomita imwe kuma ale farafara miere brotition cia 50 by 100 thogora ni 100 wiki ya 50 icingire kwa hinda ria mieri 6 kwina discount ni tondu wa mundu ari ha cash na ria maragura megi kudi kwina rugiri gukone kuirigire brotition cia kundu kwina mai na thitima guthi kuona brotition no muthenya Jumatano na muthenya wa Jumamothi kwambia thaa 2 cia rucini na gutire na marĩhi ma transport ninge wa gatagati